gĩcoro tũgũkuaga na maina twakua na gĩcoro na maina tũkĩambata njaũ nĩ rũwera arutwo njaũ ihana atĩa ya rangi ũrĩkũ ya rangi mũirũ karĩa kararĩ kairũci gacaũ kĩnene we gĩcaũ kĩnene kĩna nyama nyingĩ kĩna nyama nyingĩ mathĩnjĩire haha no na ũthĩnjire nĩ Kevin ndamwĩra atĩrĩrĩ handũ wa kĩongo gũikĩria ngui ndũnengere kĩongo gĩkarugwo nĩ gacege nyure thubu hau ndamwĩra anengera kĩongo magũrũ makuo nĩ maina mũtanyĩte gũthĩnja ĩrĩkũ ĩngĩ rĩu ũkĩenda kĩongo gĩũke no gũka kĩngĩũka no gĩũkire kana ũkĩrĩhe no rĩu onagĩra gĩũka gĩake mũndũ ararĩha kĩrĩa arĩa we ũkũng'ang'ana na kĩongo ta rĩu njaũ ũrona ta ĩrarĩha mbeca cigana uwe ndũgatare ngarama nĩ kuaga ona ng'ombe ng'ima gũtamenya nĩ hathara igana atĩa ti hathara nene tondũ ĩrarĩ njaũ ĩkorwo nĩ ng'ombe ng'ima atĩrĩ ũguo ĩrĩyo tondũ nĩ njaũ ĩrĩyo tondũ nĩ kũrwara ĩrarwarĩte gũtirĩ kũrwara atĩrĩrĩ we waiga atĩrĩrĩ we waiga ndagĩtarĩ imahana iga nyama nĩ njega ĩthĩ tu ndagĩtarĩ iga auga nyama nĩ njega good kũu gũtirĩ kũndũ nyama ĩkũrwarĩte weri Karitũ nĩ athĩnja ng'ombe tondũ ndũngiuga nduma ho ndinathĩnja ndũngiuga nduma ho kĩongo njigĩrĩirwo harĩa nderwo ngue kĩongo kĩu nganyue thubu nyuange thubu uga mũtwe wĩha mũtwe wa gatigi no ũgĩre no ndĩũgĩre nĩ mũruge ti mũruge wĩna ma ti mũruge tũkũhe ndagĩka ithano ũthiũke naguo nĩgetha we wĩyehererie mathĩna maku he ndagĩka ithano njũke naguo no ngaingĩ kĩũra ndũngĩũra we ndũngĩũra ĩni kĩre mũtwe ngĩra mũtwe sawa thank you murori wakwa ngoretwo gĩkũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ tũrathiĩ site kuona site cia Promito ũguo no teguo ndoka ũkũ mũno wa Nairobi nĩgetha thiĩ tuone wĩra ũrĩa Jimmy Kago nĩ akorwo akĩruta tukwĩraga Promito wĩra wao nĩ wa gũka na ndĩiga njuke nĩgetha tũkorwo tũgĩkuonia kĩndũ kĩrĩa ũrona maitho maku nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtĩkia nĩkuo tuoka kũndũ gũkũ nĩkuo Jimmy araka na ngwĩciria gĩti ĩno titere ya kũrĩa gwitũ Kĩmende Jimmy is here na hey Jimmy karibuni we mwega kwa mũno karibuni this is a beautiful house na kajaketi kero mũno gagũkomba ngĩgwĩta ndĩna mbia hi very well karibu yes. Karibu sana ũyũ nĩwe Tasha nĩ ndĩmũĩ Tasha nĩ njũĩ Edida hi ũrĩa nĩwe mwetaga ũ thank you Jimmy nĩoĩ Anderson ndimũĩ nĩoĩ John nĩoĩ Jimna nĩoĩ Winnie kũigua Winnie twana interact nake karibu sana thank you very much twĩ gũkũ na mũciĩ ũcio nĩ mũthaka before ona tuĩke maũndũ marĩa mangĩ nĩ mũciĩ mũthaka nĩ kamũciĩ werirĩria nĩ kamũciĩ kega ona ũrĩa ũkoretwo ũkĩnjĩra njũke on site rĩ ndĩrona hena maũndũ mega ingĩona exactly na rĩu site ici nona toka rĩu tũgakorwo twĩna Tasha na Winnie rĩ I think nĩ ũndũ mwega ti ũthiaga kũrĩa na ngũrũkia na Buda tũtiga Buda ndĩmũgũrũkie no mũndũ ratinda agĩtwo nĩ karitũ rĩ nĩkĩ mangĩkorwo makĩendanĩria anaiguire nake nĩ anyuaga yes thank you gũkũ gwĩtagwo Rũirũ okay nĩkuo tũkoretwo nĩ one of our sites okay tũkoretwo twĩna mwaka ũyũ nyũmba ĩno tũrakagĩra one of our customers okay who equally doesn't live here it's a 4-bedroom house ngũkuonia thĩinĩ na thikũ ici ngatona 4-bedroom houses tondũ mũndũ wĩna twana kuma twĩrĩ kana tũtatũ rĩ no akorirwo na bedroom ta inya tarĩu twaku nĩ tũigana ndingĩgweta Tasha hacoke gakũnjũrĩra tũigana ndũkũrutĩra kanya gwĩkũria gũtarĩ mũthomu tere mũndũ gĩcagi ũngĩendirie mũirĩtu rĩ na ũtuĩke rĩu nĩwe ũramwenda rĩ rĩu nĩgetha ngũthũki ndokaga kwĩra wĩ mũgeitha wa Kĩmani njoki bahana atĩa njoki barĩ ũkua mũtu ũgaitega rĩu ũranjĩnjikaire o ũguo rĩkĩa ũgakorĩ kamũigua kũrĩtio ũguo ũtarĩ mũthomu oka kũmũhĩngĩca so mũciĩ ũyũ rĩ
we mwena uyu wa Ruiru is a 4-bedroom house. Okay. Ningo gwetera project manager oro nigetha akwire exactly ni wira uriku tukoretwo tukiruta haha. Customer request ni akwenda nyumba teno. One of our designs with a bit of amendments kurigana na uria ndaga etweke tailored. Agiuka kio ni akwenda tumwakira muciĩ uyu. Riu turarikirie na arauga ni akuingira. Okay. Ona waingira thiini ni ukuona riu ni ambiriria nginyagia gu set up nyumba yake. Ni uria twiraga mundu atiriri uma gwa gukombora. Mbeca icio urarihaga landlord ri ukawambie guturiha. Ririo ni twarikirie tukimwira tukeka handover ukiba aca ni mukangora thiini. Muko handro badeko na no wega tondu ingi nake ni arenda kuheana notice kuri arakomborete nigetha mbeca icio ri ituike mbeca iria riu ari huthaga. You are very right. Kuri kwa Promito riu turabangire uhoro igio handover. Unfortunately now the client could not be available, but for that reason aratuhe mundu uria ukureceive. Okay. Na ni ndakwira already ni augire tutingiangiate augire handover tukamukora thiini nigetha maingagirie indo ciao. So what we could do, we'll do a handover here. Okay, okay. Tugutware thiini one nyumba iyo ri hana. Okay. Then you to comment uri hana uguo. So I'll ask the PM to present it to the karibu sana. I'm receive na kemwire riu no mahuthire nyumba officially. So on behalf of the Promito company, we want to hand over the house to our client. We hope she makes the home, she makes a lot of memories in her new home, and that she enjoys her stay. We've had a very nice and warm relationship throughout the process, and we are happy to have handed over the house. Thank you. So now we want to hand over this house officially. You can use it comfortably. Sasa sisi tunaondoka site kabisa, hatuko hapa after this, and we do this in 3, 2 and 1. Kararihirwo no mundu uhonokio wambia gucoka thi ni urituhaga undu atuhunjagia uhoro wa holiness niguo ndangiuga ithe ni bongo the father. Haya, karibuni. Asante sana. Wow, these are very ona niigirite ore okugaga augire mukani hand over day thiini riu but officially umuthi ni turehera site ini. So nuona ni ararehire furniture ciake. It's a very beautiful place. Nuona comfortably it can have how many 1 2 3 4 5 6 7 na space bado no nene guku no maundu manene ungika no me convert ituike tare gym. Okay. So this is the living area yake. Nuona the gypsum uria ukuigaga the PM akigweta ni choice yake mahwa ma gypsum uria kwenda maikare. And then when you are there you can be able to see the dining. Okay. Na riu nuona ena dining nene yake. Wow. So you can also access na nuona ni raiganire ginyagia furniture ciake, table, everything. Riu hani ukugia na see the kitchen. Yes. Wow. The open kitchen. Na already nuona ni abiridia kumihuthira, so the facility is okay. Okay. No ni tukurugeirwo. Ni tukurugeirwo. Kore ndu ikimende tutiahotire kuri. Ndienda kwaria maundu maingi muno tondu mwako we wina maundu maingi. It's a very beautiful. Hey, wow. Ora setting yayo rai thaka. Yes, so ino riu ri, you see it has a sunken lounge. So sunken ne guthie thi. Okay. Uguo at least ni uraigwa the feel yakwa but hanini ugiuka either the kitchen area kana the dining area. Na ni ora squeeze ndira riu riigite indo ciake. Right, yes. Already ni ciambiriria kuingira uguo no uria kwambiriria kumihuthira ri. It would be quite easy. Aya, riu tukugete ni a 4 bedroom. Okay. So I want to show you exactly uri hana. So we have 1 bedroom. Digo kuingiria kwa maigirite ri indo ciake. No riu ino niyo main room. Okay. Niyo the WC ya guku thina ya ageni next to the staircase. Okay. Irio haha. And then ugo ni complete as it is. Riu tugiuke nona haha hena handu atigiire gwi kundu riu kuonagia ngakwonia guku hana mwikite kioro. No wikire gwi kundu tungihuthira kioro kana kwa riu take ringi ni ukuona ni indo cia ciana hau kuiga. Exactly. Riu kabati uguo na rafiti indo ciake uria angienda. Kimende ni tuonire mbica. So haha naho ri it has 3 bedrooms around. Yes. So there is a bedroom there.
There is the master bedroom here. And there is another bedroom There is here. another bedroom here. Already ni mambiriria nginyagia kuingiria. So to be there's no need ya kuingira ku. Ni mambiriria kuingiria nginyagia indo ciake. So tigutira tugikate. Ithuĩ tũramĩonete mbere. Rĩu tuone tũrĩ thĩinĩ wa roho. Rĩu tũthiĩte rooftop. Okay. Rooftop area. Wone ũrĩa hana. Nĩgetha ũrie Shira nĩkĩ ĩkĩtwo. Okay. Rooftop area. Wow. Yes. Hey, haha nĩ hega ni. Exactly. Yeah. This is the rooftop area. Haha nĩ ho rĩu ũguo. Rĩu kũndũ in the rooftop area. Twakaga guothe nginyagia na mahiga ũgakinyia this level. Tarĩu gwĩ kũndũ ndagũtwarĩte tũgaka nginyagia na mahiga. No rĩu mũndũ gwĩtwo Shira no akwĩre haha ũguo. The mixture gwĩkĩra the grill. Maybe Shira, you can say something about the grill and what we have done here. Okay. So normally, we call this the railings. No, you could have done it using the stone all the way, but to break your monotony, alafu na kupea nyumba urembo, the client decided we do the nice grilling. You'll see they match the ones in our balconies as well. So inapea nyumba that air refilling. It's light, si mawe peke unaona. And then it also has a nice interplay ceiling. And it also offers enough security if you're upstairs with your kids. So it can also serve as a rest area for you. Exactly. Number 2, nona wiraga finishes cia guku iguru ri no ikorwo like 3 ways to go about it. Taru ngiruthiriria guku yetu mwikirire terrazos, which is actually one of the highest way ya gwika waterproofing. Nigetha nyumba ndikaire. Nigetha mai maria mari guku drainage yothe ri igatuika ni ikura wega. However, not twikire just normal waterproofing. Na ringi ona tuke twikire just tiles iguru riacio. Icon niguo client angikorwo akienda. Kana twikire just the waterproofing alone and then we leave it at that. Na age maundu mangi tugwikira. Na no igukorwo irikireirio ro wega. And I think turenda kwirira mwirori wi uratwirorera. Oguo noguo tugaga. O no mundu watuonire agitiki kinya riu kwiraga akihura thimu 0729 506 506 arikia kuhura thimu yake ikioyo ni mundu witagwo account manager magikara thina account manager makimutariria arenda nyumba hana ate guka site visit magihota gutara nyumba yake gikosti mbeca cigana na arikia gutara agikosti mbeca cigana. Kana imagine nyumba yake kiambiriria riu mieri igana na mithiru mundu naraimire gwa gukombora riu gwake onawe no ugena mweketa ucio aikono gwitikira kwera makinya maturakwira oya thimu ino 0729506506 hura thimu gwa Promito mori nyumba yaku gikosti mbeca cigana mori hihi magi gwakira na mutatara uriku muiguithania wigire na nyumba no arike kuigira na nyumba no tugoka handover gwaku onawe mwaka uyu ukigie na gwa mucii. Thank you very much. Tegire Pastor JJ akiuga riri undu ucio kindu kiu mundu ucio maundu maigana maundu meri kindu kiu mundu ucio kajikare ha kurwara guoko ti undu munene aca ni kuiguire karito mundu wa nyumba kwaro atia kae ngui icio utacenjagia kaita kihuragwo to ni theru ngui icio ni theru no huraga no togu ni gorogame uguo niki yanyitana haha uguo niki reke ukametumira thini rugama uguo niki ete uguo ndugitwara gwa fundi ni ria tumeire tone ya wira niki fundi angiguthondekera wega kote umurihe onawe ni tware jinoti ino niki kiuraria ni nyama waruta ku haiya kuna nyama yake ya ng'ombe
ng'ombe ikagũrwo nĩ Jimmy aca gũtirĩ gatwa mathĩnjire karathi ha Tewathĩnja kĩ? nĩndahetwo ngeithi ciaku reke gũgĩcione mwaranĩrie nake ndakũne Ikarathi taboreke nĩkĩ gĩkĩ taboreke nĩkĩ gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ gaka ndenda gaka karatathi. ũhora hau Nũrakwete? Nũrakwete? nĩ mũndũ ũngĩ ũkwaranĩria nake wahũra Ũrĩkũ? nĩũkũmũmenya Ũrĩkũ mũndũ? nĩũkũmũmenya Mũrakĩarĩtie. nĩũkũmũmenya wahũra namba ndũĩ nĩ namba waneyo Ũrĩneka mũthĩnjire njaũ nĩkĩ ũtarĩrio nĩ kebini niĩ nĩ mahuti ngwambatagia ma ng'ombe mathĩnjire njaũ nĩkĩ kũrwara ĩrarwarire aca mũtigithĩnja njaũ ndwaru nawe ti ndwaru ti ndwaru ĩrarĩ nene mũno kwanja ĩrarĩanagĩra na iria ingĩ iria nene mahenania nĩ ndwaru mahenania niĩ nyumire wĩra nĩgĩcoro ngũitaga tũkĩinũka thaa mũgwanja ndakora magĩthĩnja njaũ ta tũtarĩrie wega tũthiĩ gũthĩria ũhoro wega mathĩria atĩ yathĩnja njaũ. mekire ũguo ĩ nĩũĩ nĩ ndihenanagia ithuĩ nĩ gĩcoro tũgũkuaga na maina twakua na gĩcoro na maina ĩ tũkĩambata ĩ njaũ nĩ rũĩ ĩrarutwo Njaũ ĩhana atĩa? Ya rangi ũrĩkũ? ya rangi mũirũ karĩa kararĩ kairũci gacaũ kĩnene we gĩcaũ kĩnene mũno kĩna nyama nyingĩ kĩna nyama nyingĩ Mathĩnjĩire haha no na ũthĩnjire nĩ ya Kevin ndamwĩra atĩrĩrĩ handũ wa kĩongo gũikĩria ngui ĩ ndũnengere kĩongo gĩkarugwo nĩ gacege nyuire thubu hau ndamwĩra anengera kĩongo magũrũ makuo nĩ maina we wakua kĩongo nĩ rakua kĩongo maina akua magũrũ akua magũrũ nyama cia nda nyama cia haha ciothe ciĩkariko icio ciatigwo icio ciatigwo ĩrũa rũa nĩ magũtaranĩria harĩa rũrĩ ndagĩtarĩ nĩ okire nĩ magũtaranĩria ĩyo ya ndagĩtarĩ nĩ marorerwo ndagĩtarĩ nĩ arorire nyama icio kamũkoretwo mũgĩthĩnja hihi ng'ombe gũkũ rĩu niĩ ndũngĩnjĩra ũguo Kevin tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ wana nĩ Kevin nĩ ũrĩkũ ũrata ũcio Kevin ndotaga na Kevin tondũ nĩwe tũtindaga nake ndũngĩnjĩra ũguo tondũ gacaũ kau karĩ karwaru nawe nĩũĩ ũguo aca ndiroĩ atirarĩ njaũ ndwaru tiga kugĩra njaũ atĩ nĩ ndwaru nĩgetha mũthĩnje rĩu atĩrĩrĩ Kevin agĩtaranĩria haha akĩra ithuĩ wa maina akũmuga gacaũ kau kararĩ karwaru nawe ngũri tondũ we nĩ wandĩkĩtwo nĩ ũhũrĩire Jimmy thimũ kũmwĩra ng'ombe nĩ ĩrathĩnjwo ndĩngĩhũrĩirwo ĩngĩũkire kũgũrwo ĩtarĩ thĩnje aca nĩ ũhũrĩire Jimmy kũmwĩra ng'ombe yake nĩkĩ nĩngũhũrĩire na namba ĩrĩkũ ndinamũhũrĩra rĩu rĩ rĩu ũrĩa ndaigua rĩ mũndũ akũrĩha kĩrĩa arĩire rĩu nĩkũĩ ng'ombe nĩ thĩnje niĩ ndĩraiguĩra haha ona kĩreke karitũ na kĩo nyendaga karitũ arĩ gũkũ tondũ nĩ agũkwĩranga tũndũ tũrĩa tũrahana patagĩria ng'ombe no nakithĩ tiuma wa kĩrĩa magĩthĩnjire rĩu tondũ nĩ marĩ no ndĩrakora ngorire magĩthĩnja tũgwĩka ũguo ĩ njaũ ĩyo kĩmĩrorera arĩa mbeca ta cigana ĩyo nĩ gũgũcokeria mbeca njũria nĩkĩ ĩragĩcokera nĩ mũrĩire nĩkĩ ĩyo ndĩkũrĩire ona ũguo ĩthĩnjirwo nona ũguo yarorwo ithuĩ wa maina uma haha anjĩra rĩu ici ũguo ciarorwo ici nĩ kwendi ikwe atĩrĩrĩ haya ũguo we ũkũrĩha kĩongo we ũkũrĩha mũtwe ndananjĩra nĩ kwendi ikwendio anjĩrie nĩ kũrĩo ngũkĩrĩha kĩongo na ti njũragĩte njũragĩte na niĩ tumanire wĩra korwo maina arĩ haha nĩwe ũngĩrakũhe ũhoro wega we na ithuĩ ndwarĩa kĩrĩa we warĩa kĩongo kĩongo nĩ hairũ na tikĩruge no gĩtirĩ gwakwo gĩgwaga ũguo we rĩu rauga ndirĩ kĩndũ njũrĩirwo nĩkĩo gũtirĩ kĩndũ ũrĩirwo nĩkĩo tondũ ndutaga wĩra gwaku na nĩ wendaga nyue gathubu kaĩ gathubu karĩ gũgĩthĩnja ng'ombe Kevin nĩwe wĩna mahĩtia tondũ nĩwe ũthĩnjire ataranĩrie thĩnjire nĩkĩ nĩ kũrwara ĩrarĩ ndwaru kana nĩkĩ we ũkĩrĩire we na ithuĩ ndũrĩ na mũtwe na twakorwo kĩrĩa nyama ingĩ ndamĩmĩthũrĩrwo haha kanyama ũrĩte ta kilo cigana we wĩ wika we wĩ wika harĩyo tũrĩ aingĩ ngũrĩa tũnyama tũnini ta rĩu nengeranĩte gwa gacĩgĩ ĩkũrĩo nĩ andũ acio othe ĩkũrugwo nĩ andũ acio othe tũnyue thubu hamwe mũtu ũcio haya rĩu we we ũgwĩka atĩ we rĩu we ũkũrĩha mũtwe na kĩrĩa ũrĩte
Ati kindu kingindite tiga mutwe. Kanyama gaka to gukora ukire. Kumethero ndamethurirwo. Nitaga kuota. Na asa ndamethurirwo kanyama kaigana uguo. Aya Kevin na marite nyama cigana atia? Kevin arite nyama igana atia? Matirite ne cia matarire cirorwo ni ndagitari. No Ndagitari twagitugana nake haha. Cia gucina na mari yagite. Cia gucina na mari yagite ni ona niguo ndirarigwo niki matare marahi. Marandarira ni mahire kiongo. Na gitire kirarugwo. Maguru namo meha. No matie maramuhe nyama by the way no igua Jimmy. Ndiraheo nyama. Maguru no wakua. Maguru makuo ni maina. Nake maina ariha maguru. Riu natakire haha ai. No ni kugo rauga ai. Tugutuma no yo ne ngone borithi bakimuoe. Maina ariha maguru. We urihe mutwe. Ni gutire kindu nguriha tondu ndutaga wira guku ni kuheo hei. Ona maina akirutaga wira guku. Turagiria riri nigetha ungikanya utaringi ni nyama ndukanathije ng'ombe. Turagiria nani ndacoke nani Kaimo gigethe abotiga Jimmy hani jari hani ona ni ngoretagira. Turaha twaranirie nawe. Nani turaremanirwo ng'ombe Turaremanwo nao. Turaremanirwo nayo uguo rauga ng'ombe ati turaria ng'ombe turaremanirwo hau urauga turaria ng'ombe ni tondu wa riri ng'ombe igithinjwo ndingikorwo ithinjirwo tuhu irarindwa aca ng'ombe ndagitari akiuga nyama ni njega ndagitari iga nyama ni njega no ngari gukue kuire Kevin agututariria we urie we ukiria nyama gotana urie yauma ku ndinde mu ajira ni ya ng'ombe mutanyite guthinjere kwingi riu ukienda kiongo gioke no guka kingiuka no giukire kana ukirihe no riu nagira giuka giake mundu ariha kiria ria we ukung'ang'ana na kiongo tariu je wira ona terari ya mbeca cigana uwe tugatare ngarama ni kuaga ona ng'ombe ng'ima gotamenya ni hathara igana ateo ti hathara nene tondu irari njau ikorwo ni ng'ombe ng'ima atiri ugwere yo to ni njau ikeri yo tondu ni kurwara irarwari gutire kurwara atiriri we waiga atiriri we waiga ndagitari mahana iga nyama ni njega ndi tu ndagitari iga auga nyama ni njega good ko guti kundu nyama kurwarite weri taruga koni kwendi urendagia njau iyo ri ungiramendia mbeca cigana riu ni ngucokere handu hangi ni ndahirwo ni nyumba ni ndiahire kwari na nguku kwari na mburi na guti kindu kiao ugithie hathara nene muno tondu na nginya urithi ni ndahingi ugicoka thutha handu hanene muno hathara yo ndiomereirie no mereirie na ndire hata kurihika nginya na ndwarihirie mundu haya riu ri nani ri mwathinja njau ri imwathinja njau ino murire ri we no ri mwega ni riu hathara yo yothe ya njau kurihwo nu iyo okuma tani uguo ndahereirwo ni nyumba kari kuningithania nigetha tuone thina undu umwe kwaja nduri urendia nginya kanuku o uria cigereirwo mathaburia-ini nyama ireti cioraria nduri urendia nginya na mitondo igwa ni uheanire mutu ararugirwo kwene maguru me kwene ruwa wauga ngarwathie nao tamurie ruwa ndumuritie haria ruri we ni rukorwo na bata muno nigetha yoneke uria irekite ati no riu we Jimmy ndona andu ani mari nyota hindi ingi mathinje ng'ombe already ni ma ketugi atiriri Karitu ni athinja ng'ombe tondu ndungiuga ndumaho ndinathinja ndungiuga ndumaho kiongo ndigereirwo haria nderwo ngue kiongo kiu nganyue thubu nyuange thubu thiku cigana ona umekorirwe athinjitwo nginyagia karo atunyue thubu ni ndo waki ngori ni tondu wa maguru niki maguru mekite turwo ni maguru ndikunyua thubu ni njiguaga maguru wega riu rithinjaga ng'ombe guku ugathii ukanyua thubu nigetha uigue maguru wega tini thinjire na ingimukora akiuraga ng'ombe no thimu ingikuhurira ndingitikira ng'ombe iyo tanakimuhurira ino ndunahura na ukoriria akiuraga ng'ombe na riu ritokora ukimiria ona tigane kanyama kau twakiona ukire tungiamenya kwi ng'ombe guku ithinjirwo ng'ombe ni ithinjirwo mathinjire urigwa tari kwingi marathinja urigwa tari kwingi marenda guthinja
tondu no magutware hathara tondu hau nworia wega ingioneka atire ingi riu kau nako karaonekete na nako kaonekete kambite kurwara kunuka rua gutire ng'ombe ingi riu ingioneka ingi ni kuraga maroraga ng'ombe ndakwira uguo Jimmy na nigukwira ogote abogote ndakigote yaririo riirie mutwe tabiogote ya kuraga ringi ino nayo yuragirwo ino yuragirwo abio tigana na toni kurwara arwarite ndagitari aiga nyama ni njega niguo ni tukiriri yuma ya mbeca ni uguo ni ndagitikira ng'ombe ni muthinjire ng'ombe ni ya mbeca cigana ni ya mbeca cigana we wa miruthiriria uguo gako ni kwendia turendagia kwi mundu ri ni rari ndegwa Kasauka kwa jakarari kamori. He. Uguo ni ka mbeca. Niguthikiriria ndunakireka ndikie. Kasauka karari kamori na ungiandaneirie na ndego iria wendiria haha. Ndio gatiari karwaru. Niguo. Ndui nie na ndio kurwara gwako ndaiguira haha. Ono ndobora nganja ni atiriri. Maroiga yaima ndwaru. No ndagitari ni mamwita ukiarore nyama na aiga ni njega. Nauga ni njega. Like ketuteithie haha ni ta mbeca cigana ni gako imwe ri ni ta mbeca cigana taru ndegwa yendirio mbeca cigana kau kagirendirio 10,000 ndu kau mori kewe ngendirio mbeca cigana ndegwa ndegwa ndio aumire mbeca cigana na gitiari cia muriko umwe cia muriko umwe ndegwa yendirio 40,000 ndegwa 40,000 40,000 uguo mori ri na ni mori urona tengi mbeca cigana no akiheo 30 niguo kuma 30 hau uguo ona ni tukiheo 30 30 ri maguru me maiki ri ni ta mbeca cigana aiko ng'ombe yothe ni ya 30 maguru me maiki maguru me maiki hau ndioi magaire mbeca maiguka ta mbeca cigana reci ataki aiko ng'ombe yothe ni ya 30,000 maguru ngimaheke guteithiririe mwire kindu 3,000 maguru na mutwe niki kinyama nyingi ni maguru na mutwe niki kinyama nyingi maguru na mutwe ni mutwe haya uguo mutwe ungiuka mbeca cigana aiko maguru ni 3,000 ri mutwe ungiuka ta mbeca cigana mutwe ni 3,000 kuguraga 2,000 kirira-ini ni ndatuma turauga atiriri maguru ri maguru moka 3,000 na maguru mena mutwe ri mutwe wi nyama nyingi wina rurimi na ndu na kina na thuhu na ndu ciothe uguo mutwe ri no ukorwo na mbeca nyingi gukira maguru aikorwo maguru ni 3,000 ri mutwe ni mbeca cigana ungiuhe ta mbeca cigana uguo tangwira kagoni nini ngodia ng'ombe githinjwo ngodia ng'ombe igithinjwo na ndinakena ndunakena ni uraria ndinakena tondu morio ni ndamionete na moririe ikikirianira haria ndinakena ni uhoro ucio uguo ngorire maitite ona nguthecanaga na hakienda riu aya ni maitire riu magutinda hau na mahuti mekienda mothe ndambatia mothe mirigo tena ndoria atiriri riu ri mutwe ri aiko maguru ni ma 3,000 ri uguo mutwe ni ta kindu 5,000 wa uthimo uguo mutwe nduri na kindu irari ndwaru biu yatuike rari heju wa kumenya mathabu ma mutwe rari heju etuge buto ucio ndukiume 4,000 muri anga 4,000 kirira-ini umaga 2,000 ndungiuga uguo aiko maguru mauma kiria ta uhe mbeca njega oye mbeca njega nitukiuga ume 2,000 kana 3 3,000 nyama icio ingi riu ni ta kuga twina 3,000 cia maguru na 3,000 cia mutwe uguo ngiruta 3,000 ri nyama iyo ingi yothe tigarite ri ni ta riu ingiuka balance 24 niguo riu tuge atiriri Kevin ri matwethere 24
Ndetiguo. Niguo. Matwethere ngiri 24. Nio makĩrĩ na nyama icio. nio magithĩnja ng'ombe. Nio mathĩnja ng'ombe. Kevin matwethere ngiri 24. Maina nake na magũrũ make rĩ. Ngiri 3. Atwethere ngiri cigana? 3. Ithatũ. Karitũ nake rĩ. Na mũtwe wake rĩ. Nake atũhe ngiri cigana? Nigetha akĩnyue gathubu na magũrũ. Nigetha nake anyue gathubu na agĩtũgirie maithori. Turutĩre indo. Tũhe mbeca. Rĩu niĩ rĩu tongĩgĩtarire harĩa ndĩhagĩrwo. Wĩke atĩa? Tũringithanio. Kotatigĩtie kĩndũ. Ndĩtigĩtie kĩndũ. Nĩ aninĩte mbeca. Rĩu nĩ atĩa arabu na wakĩrĩa nyama na thirĩ. Nĩ ndũkĩona mweri ũkirie gũthira. Rĩu tũgũkiona wakĩrĩa nyama na thirĩ. Tũkiuga rĩu mũcara waku wothe nĩ warĩa. Na mũrarĩhia nyama nĩkĩ? Rĩu Abothie ndũngiuo. Akĩrĩa twakĩrĩa nyama nayo nĩ njagũ ĩkuĩte. Ona nĩ magũtiga kũraga ng'ombe. Inyuĩ mũtige kũraga ng'ombe gũkũ. Nĩ mwaigua Kevin? Kũraga ng'ombe gũkũ mũtige. Tondũ iracoka kwĩrĩhithia andũ. Harĩ kĩndũ ngũkwĩra na ndũkarĩhie nyama ĩyo ona ha. Ngũtuithanie cira ũyũ nĩ ũreheria mũndũ ũyũ gũkũ. Nĩkĩ? Nĩ akũraga ng'ombe maita mai. Ningĩ twĩrĩgĩte gũikũrũkia harĩa. No na ithuĩ tiwe weka atĩ we tarĩ we nĩ wamba kũrĩa we nĩ agũka cira wake. Onake ena cira i. Onake ena cira. Onake ena cira. Weri we waku nĩ ngiri 3. Nyama ĩyo na nĩgetha mũtũgirie maithori. Tondũ we warĩa ng'ombe warĩa mũtwe no igua na nĩ ũtwarire nginyagia nĩ hĩndĩ. Niĩ gũtirĩ ng'ombe gũtirĩ kĩndũ ndĩrarĩha mũico wakwa wa mweri nĩ ũkandĩha. Tondũ ng'ombe nĩ gũkora ngorire ĩguo. Ũgwĩka ũguo ũhe ndagĩka 5 ũrehere kĩongo gĩaku. Gĩtigĩcoka. Gĩtigĩcoka. No gĩcoke. Kĩndũ gĩkuma-rĩ gĩticokagio ni. Gĩtigĩcoka. No gĩcoke. Kĩgĩcoka atĩa? No gĩcoke tondũ nĩ kũheo heirwo. Gũtirĩ hĩndĩ kĩgĩcoka. Ona gĩthiire ũguo gĩakĩra ngĩti. Kĩu nĩ kiumire gũkũ rĩu. No mwĩre ndakandĩhia kandĩha mũcara wakwa ũrĩa. Ta njĩra ũrĩa ngũmwĩra. Mwĩre ng'ombe ndĩrĩhagio tondũ ona korwo nĩ gũthika tũthikire nĩ ũngĩakora. Mũtingĩthĩnja ng'ombe. Ndũkĩmwĩre. Ndũkarĩhie ng'ombe. Ng'ombe ndĩngĩka atĩ. Ũrauga mũtwe wĩha. Mũtwe wĩ wa gatigĩ. No ũgĩre. No ndĩũgĩre. Nĩ mũruge. Ti mũruge. Wĩna ma. Ti mũruge. Tũkũhe ndagĩka 5 ũthiĩ ũke naguo nĩgetha we wĩyehererie mathĩna maku. He ndagĩka 5 njũke naguo. No Ngai gĩkiũra. Ndũngĩũra we ndũngĩũra. Ngĩre. Mũtwe. Ngĩra mũtwe. Sawa. Tũgaikare. Rĩu mũrĩ okuo wega. Tũrĩ okuo wega ketũgĩrĩrwo mũtwe. Ketũgĩrĩrwo mũtwe. Ũcio ndangĩũka. Tũheaga cia Promito nĩ agũka. Ũcio ndangĩũka. Ĩrambunda na hau matwarane nake mathiĩ moke na mũtwe ũcio. Thaa ici wara atĩa? Gũtirĩ kaũru na hanini. Tũrĩ okuo wega. Ndakena mũno nĩ gũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa site cianyu. No tũratindĩkanga wĩra. No ngwĩraga rĩrĩa woneka rĩ. Tũkoretwo rĩu tũgĩka handover icio rĩngĩ tũgakomiss na rĩmwe na andũ aingĩ nĩ maugaga Ngugi nĩ akuoneka ũguo tũkauga nĩ reke oke. Tũkauga wereke nĩ twendaga wone mawĩra marĩa tũrarutanga. Na ngwĩciria nĩ wakĩona mũciĩ ũcio. Na rĩu tũrĩ ona handover ingĩ nginyagia nacio cibangĩtwo mwaka ũyũ. Nyingĩ mũno cia andũ arĩa mambĩrĩirie last year. Nyũmba ciao. Na rĩu andũ mamenyete process itũ no ũrĩa thiaga. Kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa kũhingũra construction account. Na gũthiĩ. Ikara haha. Ikara haha. Werũ nĩ ũkũrĩhĩra? Ũcio tiana gũtia kũrĩhia mũndũ ndarĩhagia kĩndũ gĩa gũkua. Atĩrĩrĩ. Mũtwe rĩ ũrakĩrĩa ingĩ na nĩ we already ona nĩ ũrĩte kĩrĩa. Nĩ ũrĩte nyama cia kĩrĩa no. Ũyũ mũthĩ nĩ ndikũrĩaga. Acarĩa. Ndikũrĩaga. Atĩrĩrĩ. Ndikũrĩa nĩ kũrĩte nyama mũno. Nĩ kũrĩte nyama mũno gũka. Nĩ gũkia mũno gũkũ. Nĩ gũkũ gũthĩnjirwo. No thĩnjire. Kevin. Athĩnjire kwĩna kĩmandi. Athĩnja tũtoĩ. Rĩu rĩ. No kaba ũguo thĩnjirwo. Ĩgatarũrwo nĩ ngui, ndĩgatarũrwo nĩ ngui kana ĩthikwo.
Twari Irio ciakwa njoku. Irio ciaku ũcokie no morie kana o nĩ makũrĩa. Mũndũ Twareka- nĩoragia mũndũ. macio atiriri Tukĩrekere aranjarĩ. Atangĩkĩnina icio ciothe. atiriri Nĩũke haha. tũroiga atiriri Ka wikare hawe bocoki irio ũke haha we na cira mũnene wĩ haha. Ũyũ athĩnjire ng'ombe. Atinithĩnjire mũbunda cia kũhenio. Nĩ kweli ndĩrahenania. Nĩ gĩcoro tũgũitaga na maina. Ta mũtarĩria mbura ũrĩa gũthire na mbere. Atĩrĩ bunda niona makire mũno ndarigwo tika gũkũ gũthiria atĩa. Ithuĩ tũkiuma gĩcoro nĩ thaa wake makana nĩ ũrĩte nyama Nĩ thaa mũgwanja. Ng'ombe nĩ thĩnji. Amba ũhorere ndĩmũtarĩrie. Ithuĩ tuoka rĩrĩ, ketombe tũtarĩrie mbura ũrĩa gwathire nĩgetha nawe ũtarĩrie. Ithuĩ tuoka haha tweta Karitũ. Karitũ oka akĩrĩaga njamba. Na thani. Anyitĩte nyama ũguo na guoko ũguo. Anyitĩte kĩnuku kĩnene ũguo na moko. Twamũria waruta nyama. Akera Jimmy tũgĩthĩnjire ng'ombe. Ng'ombe nĩ thĩnjirwo. No rĩu ũhoro ũyũ wandukanĩria rĩrĩ. Atwa mũtũma gwa gacigi akagĩre mũtwe ũtwarirwo rĩ gwa gacigi. nowe ũtwari Ori na tũigua nĩ maũrĩire acio. Acio nĩ ũrĩirwo. gwakinya atiriri twakiuga atiriri Karitũ ona nowe warehe meciria macio twamuria mũtwe wake we aruga agairwo mũtwe nake Maina akuire magũrũ. Maina ũrĩkũ? Ũcio Maina. na gwatuĩka nake ũrĩa nake oire Kevin nao nĩo matigwo na nyama icio ingĩ Cianda. Ya nyama ciothe. twakĩũria Karitũ atiriri ng'ombe ĩthĩnjirwo nĩ ta mbeca cigana yatuĩka nĩ ya ngiri ta 30. Okay, rĩu twakiuga atiriri Karitũ auga atĩrĩ magũrũ macio amekĩra mathaburi nĩ ma kĩndũ ngiri cigana ithatũ. Mũndũ ndarĩ Abotige mũnene arĩkio. ngiri ithatũ Magũrũ mothe. magũrũ amahe ngiri ithatũ no auga mũtwe ũkĩrĩ mũnene gũkĩra mũtwe na nyama nyingĩ gũkĩra nginyagia magũrũ tũkũheaga ngiri 5. Auga twambe twĩkĩre ngiri 3 no tũkũheaga kĩndũ ngiri 5 tondũ arauga we aheirwo ũguo nĩ ũndũ wa magũrũ make nĩ akorwo na thĩna nĩgetha akanyua gathubu Nanyua gathubu nĩ agĩaga hinya. Mũtu akũhete ngiri 5. akũhete ngiri 5. Haya naguo nyama icio ingĩ cia ndarĩ twakiuga nĩcio ciĩna mbeca icio ingĩ ciothe cioka ngiri kĩndũ 24 tondũ mũtwe twarũgamĩra kĩndũ ngiri 20 ngiri 3 ndetiguo. Rĩu rĩ twarĩkanĩra na Karitũ rĩu biarĩhe ciake mũtwe ũrĩa akuire auga handũ ha kũrĩha rĩ reke augire Ndĩũgĩre. aucokie no nĩ ũrĩ One ya Kevin. Nĩ ũrugwo nĩ ya Kevin. Aca marihe. Marĩhe aya nĩo mangĩrĩa tondũ nĩo mathĩnjĩte ng'ombe. rĩu Kũheo heirwo kĩndũ gĩa kũheo. ũguo rĩ ũrĩa ũrĩ ndĩrĩ nĩ arĩte nyama ya kĩrĩa nĩ arĩte nyama ya kũiya Karitũ Nĩ ndirĩte nyama ya kũiya tondũ nĩ kũheo heirwo. Nũ kũheire? Nĩ ya Kevin. Nũ ona kĩũria atĩrĩ mwene ng'ombe nũ? Mwene ng'ombe icio tuagĩra nũ? Mwene ng'ombe nĩ bunda. Bunda nĩ ũkũmũrĩ nĩ ũkũheire mũtwe. Aca tiwe ũheire. Nĩ Kevin. Ũngĩheo kĩndũ gĩtarĩ mwene na tiwe wa kũnengera nĩ mwene wa nĩ kiu nĩ gĩake kana nĩ kũiywo gĩkũiyĩtwo. Rĩu tondũ tũrĩ o gũkũ na marutaga wĩra gũkũ ĩyo ndingĩhota gũtaranĩria tondũ ingiuga no ta mũtugo ũrĩa maneaga irio bakũri ya irio tondũ ndiũ nĩkĩ gĩtũmire ahe. na we nĩ ũmenyire nĩ ng'ombe yoragwo Ĩyo nĩ nyama ya ng'ombe. na wamenya ĩno ti kawaida Ti kawaida. wamenya he kĩndũ haha moraga Ti kũraga moragire. na nĩ ũrĩte mũno tondũ ũngĩona ũreheirwo tũirio haha ũkauga ndũkũrĩa rĩ we wĩ mũhũnu. Tũrĩte nyama. Good. We nĩ ũrĩa Nĩngarange biũ. we nĩ ũrĩa angĩte Ndĩrakorwo gũkũ no ũngĩingĩra nyama ĩkuo. Nĩ ũkũrĩa. ithuĩ ndũĩ tũtikwenda kũrĩa nyama ya tũtangĩhota kũrĩha. Tũtikwenda. Mũndũ ndũĩ ararĩa ĩrĩa arahota kũrĩha. Mũndũ nĩ kũrĩhia andũ othe. No nginya marĩhio. Kũrĩhia andũ othe. Tondũ rĩrĩ we watwara gĩcoro kĩa ndarĩ ng'ombe ĩyo kaĩkuire na yathĩnjwo na yaronwo nĩ ndagĩtarĩ na mwambĩrĩria kũrĩa ũtarĩ ũracoka. Ĩyo ti ya gũtinda ũkĩrĩhia bunda. Thikĩrĩria. Ti ya gũtinda ũkĩrĩhia tondũ ona ng'ombe ng'ima nĩ ĩkuaga. Ĩyo atakĩrĩ gũkuĩte. Na nĩ gũthĩnjwo ĩthĩnjirwo. Na ĩgathikwo. Tũroiga atĩrĩrĩ Karitũ we rĩha mbeca ciaku Nĩ ũtikĩrwo ndĩrarĩha. tũkĩrehire mũtwe Ũtikĩrwo ndĩrarĩha.
ni mutwe ngukurehera ni ngukwirite biyothi ngukwirite na muthie na buda ngukwirite muthie na buda muthimwe ni muthimuke na mutwe tutituke na mutwe wi haha gacire ti muruge thiuke na guo tondu uge atiri ni warihio mutwe tuthie ni mutithie ni turagika ati haha tuthie eke buda gutware muthimwe mutwe twoe mutwe na riu weri kabe na mbeca cia kuriha na mbeca cia kuriha mukio twarwo ni buda muthimuke mutwe ndakurihira we mutware buda we mutwe mutware muthina mutware ke mutwe aithe nduri ho rekio twarwo ni buda haha gacire ni hori ni maguru tuthi maguru ni ha maguru ni ha futi turathira simba o wetu turathira nginya simba turathira nginya simba ni riu gwiciria twabe tukigeithanie tondu ndurithio kore ngombe ciaku ciithinje no nginya ni ikwenda gutarwo muthi ni cigana arauga ataria kaiga ati ithe ndukienda murutu waku akinjua gathubu ndungenda nginyua gathubu arutaga wira guku rangirutaga wira guku ndukira ke nginyua gathubu kamagire mutwe karitu kibagire tuone kamagire mutwe ke tuone agutwaraga niki egutwara niki atho ici ndakwenda ndakendia mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ site cia Promito. Thank you. Nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo makĩnia QC haha ndionekana nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ busy here and there, no nĩ thikũ ici nĩ ndĩronekanga tondũ nĩ twĩka rĩmwe handũ ũtarĩ kuo na makorwo magĩkũrĩrĩria mũno. Tarĩu kũu tuma nĩ ngwĩrire no nyũmba twambĩrĩirie last year. Nona nĩ arĩkĩra na no amwe nĩ already ona nĩ aratwarire indo ciake ikarage kuo. Augire handũ tũkamũkora thĩinĩ na nĩ marĩu tondũ rĩu ndekwenda gũthiĩ. Ũcio ngwĩciria nĩ mũndũ ũrahenyũkĩte handũ. Nĩ gũthura rĩrĩ ũrakĩenda gũtinda ũkĩrĩha nĩkĩ nyũmba ya gũkomborwo wĩna gwaku na nĩ kũrĩkĩte ũrenda gũtinda atĩ kana call solutions ciake ciarĩ mwaka ũkĩambĩrĩria ngambĩrĩria gwakwa niĩ ngenda gũikara gwakwa no mũndũ atũiguire oro haha. In fact the main client ona ndakoragwo gũkũ no mũndũ atũiguire oro haha akĩhũra thimũ toguo iguire Tasha na Edna Maikwĩra akĩhũra thimũ akĩhingũra construction account na rũgendo rwake rũkĩambĩrĩria rĩu nginyagia ũmũthĩ ũyũ rĩ nona already tuma delivery ya nyũmba yake. Point ni atĩ tarĩu ngĩrũthĩrĩria nyũmba ta ĩyo rĩ mbeca iria twamĩakaga nayo last year rĩ ticio tũraka nacio mwaka ũyũ. Maũndũ marathiĩ makĩongerereka maũndũ magĩcenjagia na no gũtake advantage kwambĩrĩria tarĩu tũrarĩ na a very tareke ngũhe he mũndũ anjĩria ngũgeithia mũno wĩtagwo Joyce nĩ client witũ. Kĩndũ 2023 akĩnjĩra he nyũmba ya kwenda twake na tũgĩcora nyũmba ĩyo tũkĩrĩkia nyũmba njega mũno nyũmba ya one of these 4 bedrooms ũrona rĩ nyũmba njega mũno. Acoka akĩnjĩra kana tweterere njũke ngoka twake twambĩrĩrie ngĩmara atĩ na thĩna no tũgweterera no ũrĩa ũngiuga ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩrĩa endaga twake rĩ yokaga 8.5 million 8.5 million ngĩmera nĩ okay. Twaikara mwaka na kĩndũ na mĩeri igana ũna. Rĩrĩa tũrokire rĩ anjũria nyũmba ĩrĩa rĩu nĩ mbeca cigana. Hĩndĩ ĩyo rĩu maũndũ matikĩongerera no igũ twarĩ 2023 tũtikĩrĩ 2025 rĩu nyũmba ĩyo ũguo tũraria rĩ ĩrokaga kĩndũ mirioni 13 mirioni 12 13 ena mirioni ingĩ ithatũ igũrũ ciongerereka igũrũ 3 point something million igoka kĩndũ around 12 point something ĩgĩthiĩ to 13 million. Aranjĩra aca ndingĩhota rĩu ona ndingĩhota mbeca icio wamwĩra na waikĩikaranga ndamũria budget yaku nĩkĩ anjĩra ta njethera kanyũmba ka mirioni 10 njiaonie nĩ ĩrĩkũ ngĩmũtũma kũrĩ nyũmba ĩmwe itũ ihana ĩkuhĩrĩirie mbeca icio ngĩmwĩra he handũ ngũtũma ũthiĩ wone ĩyo wone kana nĩ ta ĩyo ngĩmũtũma agĩthiĩ all the way agĩthiĩ akĩona nyũmba ĩyo athiĩ amĩona akĩnjĩra exactly nyũmba rĩu nĩ ĩno ngwenda ta ĩno ĩmwe itũ. In fact ndahũrĩire tondũ nĩ twamĩhandire over rĩ nderire client etĩkĩrie tũingĩre tondũ ndambĩrĩirie kũmĩhũthĩra nĩgetha amĩone akĩona nyũmba thaka mũno ĩkũrĩa mwena wa Kitengera akĩonie one ndĩrenda nyũmba ĩno
akĩnjĩra kĩrĩa ũkũnjenjeria oro kĩnini nĩ atĩ family room ĩyo rĩ ũcinyitithanie nayo ndona mwĩkĩrĩte standing room tondũ niĩ ndĩ na andũ a gũikara kũu guothe niĩ mũmĩtue room ĩmwe ndendaga handũ ha mahoya mahoya make mekagĩra bedroom na mwathani nĩ amaiguaga na magakinya na makarĩkĩrĩrwo arenda mũndũ ũrĩa gwatũ nĩkĩ ũtehingaga anjiguaga ndĩ mũhũnu ndaiguaga ndatheri aca ngũkũhe karũgano ka pastor ndaiguire akĩaria ũhoro ũcio wa kwĩhinga rĩ mũndũ gwĩtwo client wakwa rĩ athiĩ anjĩra nĩwe ndamwĩra ĩyo nayo rĩroka kĩndũ 10 point something tũrakĩ discount anjĩra mĩrũgamĩrie 10 makĩ discount au nginyagia na account manager wake ĩkĩrũgamĩrĩra 10 akiuga ndĩkĩrĩ wa tene ndagiũkire tene no rĩu ĩno nĩ nini ĩno rĩu ya mirioni 10 nĩ nini gũkĩrĩrĩa twamũheaga ya mirioni 8 ndakwe ngerekano yake tondũ changes nĩ irathi cicenjagia na kinaki ndakwe ngerekano ĩyo tondũ ndangĩkorwo na thĩna ngĩgweta ũguo tondũ onake nĩ tũrarizoni cio ũguo nĩ tũraragia ũguo na ndakwe ũguo tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ mageragĩra kaũndũ ka mũthemba ũcio rĩu ngĩkũmakie no igua aragĩa nyũmba rĩu ĩrĩa aragĩa rĩu ya mirioni 10 nĩ nini gũkĩra ĩrĩa angĩagire na mirioni 8 tondũ ya mirioni 8 rĩu yũkĩte mirioni 12 okay rĩu agacoka thutha kũria nĩ ĩrĩkũ ĩngĩkuhĩrĩirie bei ĩrĩa areciragĩrĩria aoka ya mirioni 10 rĩu ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ tũkĩaria ta rĩu gakorwo nĩ twambĩrĩirie gwaka hĩndĩ ĩyo rĩ ũngĩagĩa na nyũmba nene mirioni 10 cingĩakũhe nyũmba nene mũno ũngĩagĩa nyũmba ona rĩu ya mirioni 8 no igũ tũngĩmũtigĩirie igĩrĩ igũrũ ĩyo ya 8 nene tũngĩmũtigĩirie ingĩ igũrũ noguo nĩguo tugaga wahota gwĩka ũndũ ambĩrĩria oro rĩu onakorwo nĩ ikinya rĩa kwambĩrĩria narĩo rĩa construction account then maũndũ maya mangĩ merehe mothe start somewhere ta rĩu ũguo no ũkiuge atĩrĩrĩ fine no ũkiuge nĩ ndĩrona niĩ ndiramenya kana ngaka mwaka ũyũ kana next year o harĩa ũrauga ũgwe no nĩ ũkinyũkĩtie ikinya rĩa mbere ta rĩu ũguo ndũkĩuge atĩrĩrĩ mũtinjoragĩre drawing fees nigetha ũkorwo ũkĩmenya ũrenda nyũmba ĩhana atĩa drawing fees rĩ itikoragwo ciĩ nyingĩ uge atĩrĩ mũtinjoragĩre uge no nĩ ndacora nĩ ndona nyũmba ĩno ĩno layout nĩ njega haha nĩ hega na kĩ gakosti ga uge atĩrĩ iria hihi nyingĩ nĩcio ndĩraga tau nĩ ndĩrakenire mũno nĩ andũ arĩa maraugire niĩ nĩ ndambĩrĩria ndahingũra account na nĩ ndambĩrĩria nginyagia na deposit arĩa marendaga gũtake advantage ya bonus na marambĩrĩria tondũ rĩu mũndũ ũcio already nĩ aragĩire commitment yake kĩongo atĩ rĩu I'm on my way to become a homeowner no nginyagia ngĩe nyũmba njerũ no nginyagia ngĩe gwakwa mũndũ ũrambĩrĩirie kinya-inĩ oro rĩu noguo that's what we have been saying rĩu kwĩ mũndũ kwĩ nyũmba nyingĩ mũno njũĩ imwe nginyagia twendirie kana twakĩirie andũ na kĩndũ a 3 point something a 4 million how around 5 million ũmũthĩ ũyũ nyũmba ĩyo mirioni 8 okay mũndũ okaga kameriria kauga ndĩreka nyũmba ta karĩa ndonire kang'ania karĩa mwathiĩte kana rĩngĩ ona nĩ mũndũ ũramwĩrire no customer itũ ũmwe ũramwĩrĩte nyũmba ta ĩrĩa mũrakĩire ng'ania nĩyo ndĩrenda twakĩmwĩra rĩu rĩ ũcio rĩ arĩ na mũnyaka tondũ nyũmba ĩyo amĩonire na mbeca cigana ta rĩu kwĩ mũndũ ta rĩu he mũndũ ũmwe aranjĩria enda nyũmba ta ya mamu wanyu akona nĩ athiĩte kũgeithia nginyagia mũciĩ na agathiĩ nginya mũciĩ na akĩmĩona na agĩthiĩ through akĩnjĩra ndĩrenda ta ĩno ndaramenya rĩu bei iria rĩu nĩ ongereire maita rĩu no ĩrathiĩ ĩkĩongerereka tondũ rĩu rĩ kũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie inflation rate to harĩa ciarĩ cost ya gĩkĩ to harĩa yarĩ material kũrĩa cikuma logistics na kĩ so what we say nĩ atĩrĩrĩ you take advantage see what you can do ambĩrĩria harĩa ũkwambĩrĩria onakorwo nĩ construction account ũkwambĩrĩria nayo onakorwo nĩ deposit ũkwambĩrĩria nayo ningĩ rĩu rĩ mũnyaka witũ nĩ atĩ ũguo rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ tũnginyagia ona 30% ciothe hamwe kwĩ mũndũ ugaga rĩu mwaka ũyũ nĩguo ndĩrenda gũcicokanĩrĩria ciothe aca wĩambĩrĩrie nĩgetha ũgĩe commitment ĩkĩraga standing order harĩa ũrĩhagĩrwo wĩkĩraga standing order atĩ ici igĩũka ũkauga harĩ ngĩrĩhwo 10,000 3,000 nĩ cia promito kaĩ takũheire karũgano ka mũndũ ũrĩa wa boda boda mwanake ũcio rĩu na ithe ndarĩ gwake arutaga ciringi 2,000 o mũthenya na njũkĩ nĩ agĩaga na nganja ciake atĩ mũndũ ũcio kathũkũma mbeca cigana nĩgetha atuĩke atĩ nĩ arahota kũhonokia ta ciringi 2,000 o mũthenya rĩu ndiacemanĩtie na mwanake ũcio all through ndĩ handũ kumbe akuaga na boda boda town ya Nairobi
mwanake ucio na ndiamenyaga gwitu wabici ona ni aheirwo nginyagia riu wira niwe utwikagira era njiringi he kindu giratuma no kena ni aheirwo uguo na mbeca imwe arathukuma promito arathukuma promito ora mbeca imwe ri arathukuma promito kire andu akambera bagi yake eta okiruga bathutha akambera riu ri ora mbeca imwe muguthukuma promito ni ndabataraga laptop yakwa ngihurira mundu mwabici ngimurenda laptop yakwa na ndi handu ndihota kuingira wabici ndeherwo handu hana ngikiuga ndeherwo ndoka ringira mundu wa nduthi okite ayuka akinjira ndero ngurehere ino ngimura thengi muno ngimura no ariho akinjira ni ndihagirwo wabici ni ngurihwo okay akinjuria ni wamenya ngimura ndiko akinjira ni mundeithitie ngimuria niki akinjira ni mundu uri wa nduthi mwakire na kuria hana ngimuria Joskai nyumbe na no igwe ni njaragio horo ucio na mutimu na nake ni tutitwacemania naga akinjira ni reke nguire ni mundeithitie muno ngimuria nyumba hana atia akinjira ni kunjikaraga riu nyumba ni njega maundu mathirire na riu ni arona kiokia uria wira uria arutaga no agiri cigana ngiri we wa ngiri kadi ni uguka cu iguke mwena wakwa ningi ndwambirire ro uyu ona ngirikitie amathi thiri kuigirira thiri iguru wa uria ungi so what I'm trying to say ni atiriri wona wagiaga commitment kauri maundu commitment turiga niyo kila kitu ningi muthenya uria tukagwa gwaku site wambiriria kuona gwita undu turahanika uguo wona by then ni njirwa ngugeithie ni mutumia witagwo Miriam Stone akoragwo kura mwena wa Canada ndikariganirwo nyenda ndadi kana ngeithi na by the next week ni tugathie kuhingura ni tugathie kuneana nyumba yake na ni ndiku na turamwikirire compound nginyagia boundary wall na cabros mucio cio thakarite ona ni ndenda guthi kuona urio hana na urio rikiririo kandirikania tuguthie na nyuki ona no tutware baratha na nyuki makone na nyuki mathi makionere kirima riu kiharia githerete guthera mone uria kuhana kuguo ona no tuthie uguo na twathie tutigacoke tuthie uguo tuthie kundu kuria Lake Baringo tucokera mwena ucio riu tuthie mwena uria tuthie Lake Baringo tuthie tuikurukie uguo tuharurukite uguo Eldoret kana alternative tuingire ku Orpejeta turenda kuona nyamu master omonage njogu na kina indo iria ciothe Orpejeta gutiri kindu gutari no tubange ndagitari ai matoro tubange uguo ndaigire karugano ka pastora hunjagia anga andu aingi ni mehingite muno mweri uyu andu ni mehingaga njano kawe utehingite kanitha witu ndugite uguo ndingienda wambiririe undu tutekareke itigai guturingire urore ikare ure kwenda kanitha witu ri riu andu aingi anga ni mehingite muno riu pastor augaga atiriri we wihingite no ende no wihingite ri wina mbuthu ati ya mai ati mekiritwo jinja matunda magathio ki ati ndire kindu ndira all the energies zi hau thiini ati mbuthu irio kuwite ndire kindu ndiraria ri tufastite kumbe ri wona ni hindi uraria more healthy uraukira uria uriaga riria ringi urauga ati riu tiga gaka ndiranyua na kanyamu kanini riu ndire kindu kingi ndina kioro na hanini horeirio uguo wikinya ati 5:59 itana kinya 6 uigeire irio uguo uraringithia maguru uguo wetereire wone kana he kindu kwambiriria kuria niguo niguo akiugaga atiriri we kara haha aba kwa beturikisia bahoya riu akiugaga atiriri riu na ni hindi wi healthy muno tondu mbuthu iria uranyua haha ri ati ithitwo
ina njũgũ ngakaranga, ina irigu, ina ibabaĩ, ina kĩngĩ, ina kiukamba. Atĩrauga tutiraria no. Ora hĩndĩ tondũ hĩndĩ ndanathi kũndũ gwĩtwo Heavens Gate tũgathi mahoya rĩ, ũkona mũndũ nĩ aringia gĩkombe gĩa chocolate thutha ithaa rĩmwe, thutha ithaa rĩngĩ kĩngĩ. Mũndũ ũcio ũgacoka ũkora nĩ anjire ndũtiga kũhenia akorwo weri akorwo nĩ ũrenda kũrĩa. Ndio mwathiĩte gũikara thikũ cigana? Rĩu mũndũ tũikara thikũ mũgwanja. Na anyuire ikombe cigana? Ikikaranga kanyua. Na arakĩnyua nyingĩ ũkĩra ũrĩa anyuaga kawaida. Aranyua kũringana ũrĩa anyuaga kawaida tondũ ũmenye mwĩrĩ nĩ ũretia energy. O thutha wa ithaa. O thutha wa ithaa agetia. Nĩ gwa gwĩtobora nĩkĩ? Ndwanyuire kĩndũ ta kĩu? Nĩ ndanyuaga hanini na ndingĩkiuga atĩ ndiakĩnyuaga ĩ. Kũu mũndũ anyuaga gacai kĩroko na gacai hwaĩ-inĩ. Si ũrĩa twĩre kana watoboraga. Mũndũ no atobore. Wĩha mũtwe. Mũtwe ndũngĩoneka ndwĩrwo nĩ mbura. Tarĩria nĩwe ũkĩrwo woire mũtwe. Akiuga ndaranĩria atĩa ũrĩa mũndũ ndatindagĩrĩra mũndũ reke ngwĩre na mũndũ akĩoerwo raiti ciake oyagĩrwo kwaga gũtindĩrĩ. Ũreciria mũtwe uma kũ? Okorwo nĩ kũu. Okorwo nĩ kwa mũtwe. Ũreciria ũngiuma kũ? Ndũngĩoneka ũcio reke maruge marekere tu ona niĩ ũrĩ kũrathimwo. Kũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ mwakinya kuo? Twakinya kuo. Mworia mũtwe. Tworia mũtwe. Mwerwo atĩa? Twerwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kagothoni aumĩra ũrĩa wĩna mũtwe. Kaumĩrire na mũtwe? Ndũkĩrĩ kũu na ndakĩhingĩte nyũmba. Mwerwo mũtwe wĩ kũmbura we tondũ mwathiĩ. Tweka ũguo ĩ. Twathiĩ rĩu nĩ gũcenjirie rĩu ti gwa Kagai. Gakĩathikĩrĩria na nĩ warĩa mũtwe. Ti gwa Kagai. Twathira barabara ĩno twena Simba twakinya harĩa kona rĩ mũciĩ wĩ harĩa kona mbere ya. Nĩkuo kugĩte. Twaciamanire. Nĩkuo. Twakora twana twĩrwo rĩu angare ndiwe aretwo mwanake ũcio. Kagotho eko nĩ umĩra neo gathiĩ. Rĩu mũtũngĩcoka umeko. Matikĩendirie mũtwe nĩ kwendia endirie. Rĩu rĩ tũgwĩka ũguo o harĩa tuma rĩ ndona tarĩ ho twacoka. Reke mũtwe ũcio ũrĩ ho mbeca. Tondũ no waga. Rĩu mũndũ akũrĩha atĩa? Nyoĩ. Kana nĩ kiro. Ndaigĩte ndĩmo tigo ũrareheire ndaigĩ ũrĩa kũrĩha. Nĩ ũtikĩrwo ndũrarĩha. Ĩyo ima ya kũheo kĩndũ gĩa kũheo nĩ kũheo heirwo. Wambia ũtarĩ nĩ kũheo heirwo kwĩyoera ndĩyoeire. Kwĩyoera nĩkuo kũũru nĩkuo kũiya. Nĩ kũheo heirwo. We ũrĩire ng'ombe yaũ? Ndĩire ng'ombe ya Kagoni no nĩ gũkora ngorire ĩthĩnje. Ũguo we ũrarĩha pati yaku. Ũtikĩ kĩndũ kũrĩhia. Masaba already. Atĩrĩrĩ rĩu erĩ. Ũkwenda twandĩkanĩrĩre kana ũkwenda atĩa 3,000? Hatirĩ kĩndũ wairwo kũrĩhia ũrĩa Kagoni. Nĩ mwamenya ruo rũrĩa ndĩna ruo rwa ng'ombe ĩyo. Nĩ ũkũmĩrĩria ona ng'ombe ng'ima nĩ ikuaga no akore thikĩtwo. Ndarĩ na ng'ombe. Ndũĩ ĩno ti gũthiĩ kwethikirwo. Ndarĩ na ng'ombe. Yaku nĩ gũcina wacinire. Nĩ nyũmba yaheire mbere-inĩ ĩyo. Ndarĩ na ng'ombe na ndakoretwo ndaheithia mũbira wa 700. Ndakorire ĩrĩ nguo. Nĩ ndekururĩirie na ngĩenjera irima na ngĩthika. Ĩno ndũĩ nĩ kũrĩa mũrĩire. Ĩno nĩ kũrĩa mũrĩire. Na niguo wega ũguo. Mwakĩrĩa tũrĩire tondũ yakwa ndakorire nguo na ĩno ĩthĩnjirwo ĩtarĩ nguo. Ni rĩu kwanza gũthĩnja tarĩ nguo tiguo gũkĩrĩ kũru mũno. Ndagĩtarĩ uma haha. Ĩno iga nyama nĩ njega. Ndagĩtarĩ. Kaa nazo. Ndagĩtarĩ. Auga nĩ njega. Nyama nĩ njega. Basi rĩu we gwĩka ũguo ĩ. Rĩu we mũkarĩa rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa nyama yene rĩ. We wĩbange rĩu ũmenyage we waguo ũrarĩha. Ndũkarute ngarama yakwa ndũkarute ngarama yakwa mĩnoga yakwa ndũkarute mĩnoga yakwa. Akĩrĩ we warĩa. Ni ndũkugĩte wagĩra mũtwe. Rĩu tondũ twakora matirĩ kuo ĩ. Twakora matirĩ kuo. Ndũgakorwo twĩna mũtwe haha. Rĩu tũngĩrambĩrĩria kũrĩrĩria nũ kũgũra mũtwe 3,000. Rĩu tũtirĩ mũtwe na we nĩ woneanire mũtwe ũcio no ngari gwe wĩtwarire kũu. Rĩu ũrĩa ũheire nĩwe wairwo gũtithiaga ũguo reke ngũteithie karĩ. We nĩwe ũtwarire mũtwe. Nĩ ũtwarire mũtwe maku. No ũkuire mũtwe ũcio. Wĩkũheo kĩndũ njĩrua na ũkue na weherie. Wathi wa wendia.
Neti kwendia ndi nyandithie nĩ kũrugwo nengerire gacegi aruge nĩ atherũkie thubu tũkenyue thubu. Okay. Rĩu rĩ nĩ ũkĩmenya rĩrĩ we nĩ ũkwambĩrĩria kũmenya ũrĩa ũkũrĩha mũtu ũcio na tũkwambĩrĩria na waku na magũrũ marĩa magwĩka atĩ we nĩ tũkũmenya ũrĩa ũgũthiĩ. Magũrũ atakĩrĩ nguire. Nĩ to we ũheanire. Aca Maina nĩ kũheo atũheire twĩna Maina. Maina nĩ agĩetha Maina heo magũrũ na ni ndaheo kĩongo. Maina nĩ ethage 3,000 nake. Maina ndakĩinũkire ndakĩrĩ kwao mũciĩ. Maina nake nĩ ethage 3,000. Maina 3,000, Karitũ 3,000, Kevin 24,000. Wewe kwenda twandĩkanĩrĩre atĩa? Kana ũgũhota gũcirĩha atĩa? Rĩu niĩ gũtirĩ kĩndũ ngũhota kũrĩha niĩ no gwetera mbeca ciakwa mũico wa mweri. Ciakiaga ciakiaga njethe mũndũ ũngĩtuithania cira nĩ ninĩte mweri na ndirarĩhwo. Gũkũ kwa thĩnjirwo gacaũ heo kĩongo makĩndĩhia kĩongo. Ũkĩheo nĩ mwene. Ũkĩheo nũ? Waheirwo nũ? Nĩ mwene wakũheire. Ndahirwo nĩ Kevin. Ta rĩu Kevin no akũhe ng'ombe ĩrĩa umĩre nayo. Uge nĩ akũhe umĩre nayo. Nĩngũhe nĩ ngumĩra na akĩrwa wahe. Yaũ. Akĩrwa wahe. Akũhe taũ. Akĩrwa wahe. Na atĩrĩrĩ. Na atĩrĩrĩ. Ndio agĩkũhe ng'ombe icio nĩ wamenya nĩ ciaũ. Nĩ ũgũkorwo wĩ nĩ ciaũ. Nĩ cia Kagoni no tondũ nĩ ahena nĩwe ũrĩithagia na nĩwe ũkoragwo gũkũ mahire mena smooth kuua kĩongo gĩkĩ nĩ ũthiĩ ũkaruge thubu. Rĩu rĩ we rĩ ũgwĩka ũguo niĩ nĩ ndĩrenda twandĩkanĩrĩre. Nĩ tũkwandĩkanĩra kaũndũ kanini maandĩko ma ũrĩa ũkũrĩha ti handũ tũkwandĩkanĩra kĩongo kĩu. Ti handũ tũkwandĩkanĩra na athuri a itũra megũkũ na athuri a itũra marĩgwo na athuri handũ tũkwandĩkanĩra tondũ macio nĩ maitĩkire na megũitĩka matioagĩrĩrwo. We ũrĩire ng'ombe nene nĩkĩ? Rĩire ng'ombe nene tondũ nyama nĩ irĩagwo na nyama ndĩonekaga nyama ti nyoneki. Na nĩ ũrĩte nene mũno. Ndĩhandagwo mũgũ. Na nĩ ũrĩte nene. Ndĩhandagwo mũgũnda. Na nĩ ũrĩte nene. Kaũ nĩ mũkarangire. No ya gũcina cia gũcina. Kuma na time nginya ya gũcina nyama. Nĩ mũcinĩte. Tũcinĩte. Cianda no wage gũcina. Mara. Nĩ mara. Akĩrĩ mũndũ ũrĩte mũno akĩreherwo irio haha. Ona thaa inyanya gũtakĩrĩ wĩra mangĩhota kũruta nĩ ũrĩa macini akĩrĩ gũcina megũcina. Nĩ ũndũ ũrĩa hunĩte ta ũyũ. Ũrakĩona nda ũrĩa hana. Nĩkĩo tũtarona aya angĩ makiurũra gũkũ. Rĩu auga mũcara wothe ũthiĩ na kĩongo. Ndũkaningĩ itherũ na mũcara ndũkaningĩ itherũ na mũcara wakwa. Mũcara wothe wa mweri mũgima wauma kĩongo. Ndona rĩrĩ. Mathĩna maya mothe ma mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Karitũ mambĩrĩirio hĩndĩ ya mũtumia ũrĩa okire akĩingata nĩ ũndũ wa mũcara. Rĩu nona mũcara wake rĩ kũrorora. Ona ng'ombe ĩyo rĩu nĩ ndarĩkia rĩu kũigua na tite Ndiuma atĩ ndagĩtarĩ agĩũkiriga ndiuma na thĩna. O mamĩrĩire rĩ kũigua kwenda kũrĩa nyama. Atĩ ona no ũgũtwĩra Karitũ akoiga atĩ maiguire nĩ mekwenda kũnyua gathubu. Kana ndahenania. Aga ndahenania. Aca no gacaũ ũrĩa ũthĩnjire arĩa mathĩnja Kevin acio nĩo mangĩtaranĩria mathĩnjire nĩkĩ. Ithuĩ tũkumĩte na mũgũnda niĩ nĩ gĩcoro ngũitaga rĩu ngima na thaa mũgwanja ngorire makĩruta rũa haha njaũ ĩyo. No gũthĩnjaga. Nĩ ya Kevin. Nĩ rongaga kana nĩ ratigĩte. Nĩ rongaga. Iyo nĩ ratigĩte ĩrarĩanaga. Ĩrarĩ mori nene. Kararĩ kamori kanene kaikaitie. To Karitũ ona nĩwe wakahe 30,000 o thuu nĩ ka 50,000 no akahe 30,000 tondũ agakorwo nĩ 50,000 rĩu Karitũ angĩaruta cia 8,000 mũtu ũcio no marega kũrĩha no kũbutu akahe kĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kaimbo we ũngĩtĩkirie atĩ mũruti waku wa wĩra rũcinĩ agokĩra ageciria atĩ athĩnje ng'ombe. Athĩnje ngĩgĩka atĩ. Tondũ ndaigua hena ĩngĩ maratanya gũthĩnja harĩa nĩ rĩkũ ĩngĩ mũrenda gũthĩnja. Mũrĩikara kaĩ ng'ombe cia Kagoni arĩ kĩmathimũ kũrĩa. Kana ũgĩke ũguo Karitũ ĩ. Tondũ nawe no wagĩtũhithũrĩria thiri tondũ na kĩreka ũhoro ũcio kĩũrĩre oro ũguo tũkũrengere kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa ũguo thiri nawe no wahota kũmbũrania maũndũ. Tũkũrengere kanyamũ kanini kau kangĩ uge ũrĩa ũrĩrĩha. Aca ũkwendaga kũmũrengera kĩ? Kĩambe ige. Nĩakeuge kĩrĩa angĩenda kũrengerwo. Ũgwĩka ũguo tondũ macio nĩ gũitĩka maitĩkire hatirĩ ng'ombe waire kũrĩhia
ni ng'ombe ni gukorora ndakora ringi mathinjite ni thimu ngakuhurira Uguo na Kevin ndakarihio. na ndakamurihie ndukarihie mundu ona uriku ucio ni mutino umaho Mutino wa guthinja. ni mutino agagithinjwo kuri uria agagwikira Aca ni gwiciria meciria maria nyama. ha gitumi We ni uririe. Eh? We ni uririe. ndinoria Riu ngona atiriri. Ona tukarihie mundu onao ngona atiriri. Weri hamute na matano. Kama mũnengera na nuthu. hau nyumite otheri tondu nginya kiongo kiu tindina kio nona kuria kiragirwo Ndui no twarire. Ndui no twarire. ni ndwarire Nona ngui ciroka gũkũ nĩ ũndũ wa nyama icio. ni mukoneka muri arathime kundu gutaracerwo ni ngui gutikurathime araria uru master nduturithio twi guku ndaria uru koguo ngui nĩ itũmaga kũgĩe kũndũ kwĩna kĩrathimo nĩ kũrathime ũngĩona kũndũ kũroka ngui kau kwanyu nĩ gũkaga ngui mũciĩ gũkaga nĩ tondũ wa irio iria citagwo hau no wĩitaga irio mũkũrũ arutĩte kũ agaitaga irio nja gũgĩthambio indo maithio marĩa matigaraga mathani-inĩ Ni he kindu kingi riu ungienda we nyama-inĩ iyo he kindu kingi ungienda gukua ici ingĩ ithĩnjirwo he kindu ungienda gukua no ngue tondu kuria heagirwo leseni kuria ndĩaga irio ndigũtwarĩtwo nyama ciongerwo gathirĩ-inĩ no renda gũkinya kuu ũkore kwĩna nyama kwĩna nyama nĩgetha ithondekanĩrio na irio na kĩongo kĩu nĩ gũtherũkio thubu na gĩtirĩ na nyama nyingĩ ũrĩaga irio kwao mũciĩ kwao nĩ kwa kĩmari kwa Felicia nĩ mũtwaragĩra irio twarĩhwo nĩ mũtwaragĩra irio kũmũtwarĩra irio atĩa indo cia kũgũrwo irehagwo nĩ Wairimũ Wairimũ wanyu erigwo gũtirĩ kĩndũ arehaga acio nĩ itũ tiao tũkĩmarĩrĩria twarĩ na Felicia na ngĩmũria Felicia akĩnjĩra atĩrĩrĩ Karitũ arĩaga gwake oro mũthenya na gũtirĩ kĩndũ onakĩ amũtwaragĩra nĩkĩ na nĩ athũkũmaga nĩkĩ na nĩ ũthũkũmaga ndiriaga kũu tondũ nĩ itũ na nĩ itũ no ndũ irio icio nĩ kũgũra makorwo magũrĩte ona ndĩaga irio nyingĩ atĩ na no gabakũri kamwe ũratinda ũcirĩrĩire gabakũri kamwe na no gabakũri kamwe oro mũthenya ithe ndũrĩaga oro mũthenya gabakũri kamwe gabakũri kamwe ti irio tinda igĩtarwo Harĩ handũ hangĩ ngũgĩta na mũndũ. nĩkĩ ararega kũikania tondũ rĩrĩ athiaga kũrĩa gwa Felicia Tamba ũtige. Kĩrĩa ndĩrona mahĩtia nĩ rĩrĩ. We wathi kũrĩa kwa Felicia athire kũrĩmia oke gũthondekere irio we. Felicia kabe atanogaga Felicia arutaga kũ irio ndĩmũneaga kĩndũ kĩnini nĩ wĩrĩgĩte kũmũnengera tamũrie kana Karitũ nĩ amũheaga mbeca acio nĩ itũ na nĩ ũraruta bunjo mũtikarutĩre bunjo mũngĩona nĩ ndaremwo nĩ mũngĩona mũtirona wega ngĩmũrutĩra wĩra ti ũhoro wa wĩra tũraria ũhoro wa kũrĩa tigana ũhoro wa irio tondũ tũrie Felicia kũrĩa ndĩaga tiao tiga ũkĩmũria no igua mũtu handũ twarĩre Felicia twarire kũndũ kũngĩ gatũgeithie Felicia tũkĩmenya hana atĩa na tũigue nĩ mũheaga mbeca we nĩ mũheaga kĩndũ ndimũheaga Felicia wĩ mwega ũrĩ ũkuo wega ithuĩ ti na ũru twĩaga na Karitũ na nĩ tũrakũigua Karitũ arĩaga kũ gwitũ gwakwa no wageithio nĩ Jimmy amba ũgeithie Jimmy na ndageithĩka mũno Felicia mũcerire tũcerire twĩhana Karitũ na arĩ na nyama yaku auga nĩwe arenda gũkũrehera harĩ kĩndũ athĩnjire na thiri ngũkorire nĩ athĩnja ng'ombe kũu gwaku tĩ nĩ anyota nĩ nyama nĩ gathubu atĩ ithenjire cithenjirwo nĩ Kevin tũkiuma wĩra tondũ ndiakũria nĩ gĩcoro tũraita twakora ng'ombe athĩnjĩte kĩruta rũa na mahe kĩongo ndakĩnengera gacĩgĩ tondũ nĩwe ũkũhota kũruga thubu we ndũhota kũhiũrania nakĩo na kĩongo rĩu ũreherwo kanyama kega ũgũkaranga nako karĩa tũkũrĩa hwaĩ-inĩ tũrĩe ngima nako na no mere atĩrĩrĩ
matiga kurutira bunjo kiheirio muri aito inyue matiga kurutire funjo ni mararuta mararuta asa tia ndoruga cio tauga mbeca icio uga ni umuheaga Flesia ndirageria kuga ati ni mbeca nguheaga makinyingirira matikunyingirira tumaheni tunini titoru sawa Flesia nguria atiriri Flesia tondu Karito ni arutaga wira ri na ni arihagwo mucara oro mwico wa mweri ri gutirika budget ya kuteithagiria to akiria gwaku gutikindu akuheaga oro naki asa njiraga ciake ni cia muthuri cia muthuri atia cia kumira bara ni na ndara na agacoka uka kuria gwaku akiria ito ni na kiindo agiraga gwitu Flesia ni ndire kugira gwa Karito Flesia yo atiriri toindo tuoneka indo kuwa ugathi guturugira toindo turiku turiku na ndukike nduguraga utakike nduguraga ugathie nakio ndauga atiriri korandehia irio icio heaga no niki kiratuma uge ri agiraga indo urakihena ati toindo ni njiraga na gutire kimeri atiriri no tumarigo ni njiraga marigo ni agiraga indo igwata ma marigo gwitu cakare maigana kare atiriri mera matie kunegenera mangiona ni manogio ni nie nikuga mairo nikuga njoke gwitu mo asa matinginogatio ni andu ega ndukimera matie kunyingirira ukiheirio Flesia tukugaga atiriri ni Flesia tukugaga atiriri ni maoni makwa mauma atiriri muico wa mweri ri ndaikunengeraga ona okorwo ni ngiri asa icio ni mbeca cia mwana icio ndingineana mwana no ri gwethagira mundu mugima arehagwo irio ni mundu ungi tabotige twambe turikanira Flesia wega Flesia na he handu aradwara ngamugiritie kairä ni na ndũgataranirie ni agoka ho tamunengere atariria nini munengere tamutaririe wega taria tutaririe atiriri ndũgataranirie ni aya ni magucoka mambĩrĩrie kwandĩka ũhoro wa 10,000 kũu na nĩndakwĩrire ndigetio mbeca nyingĩ ũreke tũtwarithie mũbango ũcio witũ nawe o ũguo tũrabanga Flesia toria Karito atiriri agikorwo ni manene akienda kuhikania ri muhiki ucio marire ya gwaku macio nĩ tũkwarĩrĩria thutha ndini wega ni we Flesia ni mahea irio mariri asa ahikania ri ni makuria kwao ni ariheagwo irio nu muhiki ucio Karito njiraga ati mbeca iria muramuriha ni ciariguraga nacio nigua ni kairĩtu nĩ gaku cia gũtaranĩria maguka kũu mauge 10,000 nĩ mũrĩkona twakarehetwo nĩ mũbura 10 nĩ ndagũkagĩra na 2,000 atenda kugira na 2,000 kari mutwe ũcio waora wa ng'ombe ni wega Flesia thank you ni urahinyiriria Flesia muno we asa ndimuhinyagĩrĩria nani nĩ ndungataga kĩrĩa kũu indo iria amarigwa njĩra ndamene nĩ ndwaraga nĩ ndĩmakuaga ngakora nĩ atemire mundu rathukuma na uraruta wira ro muthenya ri tia kũndwarithia he kairĩtu ndĩretherwo no igwo nĩ akwĩra he kairĩtu aranjethera nĩ karatũmĩra mbeca icio nomenye niĩ ndũngĩhingĩrithia gũkũ gwaku mũndũ arĩ na kwao koguo uraiga ndurenda wira asa ndirauga ndirenda wira nĩ kwenda atirĩrĩ kũnyingĩrĩra ngĩrĩa kũu nĩ kwa andũ aitũ nĩ anyina ũmwe na baba witũ baba ao nĩ anyina ũmwe na baba witũ no baba nĩ akuire niwe wi mwana wa ndigwa ndĩ mwana wa ndigwa riu ri nĩkendio mũtwe-inĩ nĩkenderio mũtwe-inĩ wa ng'ombe Karito kũu ngwĩrire ume
Ndirakiuma na gutike kindu kiri Karoni urari ya mathinjire kwanja ucio muthinji ucio thinjire ucio karutire mu ngia rute ngiri 24 nake no ngia rute ngiri 24 kaka kiri uramwita haha aigue cira uyu wona warikiriria niwe uroka haha ni ngirikireirie ngirikireirie keiru guka no akiriha ha mbeca ciha mbeca ndirihite ni kwete uga atiriri wirire urekere mutwe tono ni kuheo heirwo ti kuiya njire ni kuheo heirwo riu ri nigetha mutikanathije ng'ombe ngiri tutari kuo ri wakoraga iguo ugoka kumiona yothe uga uguo riu nigetha mutikanathije ngiri ino ni mukwamba kuriha acatia kurihia mundu kana uto ni kurwara anatiguo muthuri ni atige kurihia to ni kurwara irwarire na ni kurutwo rutirwo rwa ndigakururwo ndigatarurwo ni ngui tia kurihia ona ki ura mumarekere tamwaririe wega muiguithani tia kurihia ona ki umarekere ndudi ndanyita uria urauga utia kumarihia ona ki umarekere hathara iyo nayo ikurwo no hathara iyo itwananaga na faida iriku faida riu ni iriku ya ici ingi cia tigo to matiuragite ici ingi icio irakiri oho takiri ona akiri guciarwo iraciaritwo na no iguciarwo ingi tika tungigieterera no iguciarwo ingi tau no turage mwana tuge ati ni tondu ni aguciarwo ngi iyo marekere eweri we ni twaiguanira we gwiciria aikondu kina kindu ndagika-ini no ri ati kina thina ni tugacira riri mwisho-ini wa mweri ako we thio kinywe riu gathubu na mutwe waku o kahora na ngui cia kihure nuna cina gikoma ngai tutakirikitie gicoro urathambithia na gicoro tutirikitie no tugaita nginya rucio ukimuhura ni kwenda ugate tutirikitie wira wa mugunda ni hindi turahe mbembe ni hindi turekirira mbembe irio ati na thina riu eri tukaria mwisho wa mweri nigetha tukione hathara iyo ri uria kubangika wa maina hatire bata kioke no ngarite nyama we ni arite nyama nake turihie aiguo ri hathire no ni arite ni mwari amathinjire ni ndio mena nathinjire yakiri mwana we ari mwana ore wa ngiri 24 aumaho ni agukirihira mwana wa ngiri 24 atire na thina aumaho rekereria tabarira riu njohi no uranyua acaga kundu twarikirie ndakurio ti kugweta indo ngananie no ti kwaragiriria maundu ta mau thirikari riu ndatigire njohi ndatigire ejiri icio ciothe icio ciothe ona kiajumbe ni ngucagia hanini no ngahingũka hakiri ira othe ti yakwa ni kwihitukira kiajumbe ni ngucagia riu Jimmy ni tugacokia ngatho I think ng'ombe ni ukora riu tukoke ndo ya mwico gugithinjwo undu mwe ndina nganja naguo ni atiriri ng'ombe ni guthinjwo ithinjirwo yathinjwo ri ati kuringana na karitu makaiga ni ndwaru no ndagitari ni oka neiga ng'ombe thina iraguo na mathi na mbere na kuria riu kiri ati na mwene ndekui na Kevin ni omaguthinja na karitwo riri ni atwarire mutwe na nyama ori nyama ni cio mekuria gukuchoma mukuhiagia na ki kiro gio gicungi kiria kwina nyama ingi tigarite hiu gutire kwina cio tukurwo ni Kevin ni mwire atuhe Kevin kuroria kana kwi nyama soma hiu naigua agikuyu kuna nyama soma inaiva riu ona kire kia makia ri Kevin amwirire eherie mutwe na maguru na ihenya muno nigetha evidence ikoneke sikweheragio na ihenya uguo niki nigetha nyama iria irario guku ituike ri cia mbunji ri ndungimenya hau aheanire niki ruwaru na niwe heirwo irwa ruwa dio kuria igite ciothe ni njeherie ciothe ni njeherie tugacokia ngatho cia banya muri tondu wa uria uthite na mbere na kurugama hamwe na ithui tugiuka na Jimmy tukwiranaga atiriri tukwiranaga ati
uria tukore tukiaria horo igie Promito tu ona ni twambiriria mwaka ungi wa ukurikenete we mwire ni urabatara gwaka nigetha ugie na mucie waku na either ekonurikite gwaka mucie waku no ake mucie wa gukombora ekono akite mucie wa gukombora no akire muciari waku ku mundu wothe wina itanya ria gwaka handu Promito mokite nigetha gutiga ni makuhuthiria wira ucio na njira mwanya na marakwira ati urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie gwa Promito wathi gwa Promito mere nda gwaka nyumba na nyumba wenda gwa komoni mwikane mutare na mathabu magwitie 30% na werute magufandi 70% icingi 70% uri hagi oro kahora ndina maono muthu nuona hena kundu tuma kwena nyumba na last week he kundu turari on next week no tuguthio na kwena manyumba turigire mwaka ni kwena manyumba na kio kiratuma tuguthie nigetha na tukuonie we ati ona we na mwaka atanathira ona no tukuhandire nyumba yaku nigetha ukorwo winayo na basi ya thimu 0729506506 na tugacokia ngatho cia manya muno muthinjiro wa ng'ombe wina undu ngirikiriria naguo ni nyitirwo ni kieha ni uracakaya amumiririe mwire Ngai hamwe nake na ageithanie tuigue kanyomagiriria nikuo kaithania ndauga atiriri ni ukigeithia andu eroreria muthenya wa muthi mwire atiriri may the peace of our Lord Jesus Christ may the peace of our Lord Jesus Christ the people eyo ni nditu mwire atiriri that surpasses our understanding geria mwire eyo ni ndimwira mwire nigetha aku ithitu ya mwire nigetha akurekere ndimwira hindi ingi kana utinio mbeca akendinia mbeca ni kimwire atiriri may the peace of the Lord may the peace of our Lord Jesus Christ the peace of the Lord that surpasses our understanding the fastest the studying keep you all you Jimmy together with your family together as the family in Jesus name Jimmy, do you have something to say? Chokia ngatho muno kuri customers aito othe a Promito haria hothe mungikorwo muri asanteni sana ntukana muno tondu wanyitaniri wanyu inyu muhingurite construction account inyu mwaragia ndeto citu njega kundu gutiganite mukerira uyu mukerira your neighbors andu anyu kanitha andu aria mutindanagia nao na aria murutithanagia nao wira andu aria customers aitu aria mukoragwo guku bururi-ini witu wa Kenya aria mukoragwo kuria America, Mexico, Canada, Europe yothe kuria mwena wa Australia ona huku mwena wa Africa tucokagia ngatho muno we utari urage na construction account itikira ukinyukia ikinya ria mbere uhingure construction account tondu hau niho twambagiriria kana ni ukwenda tuthie site visit yoro riu kana ukwenda tuthie baadaye ugie na commitment ya kuigwa ati no wambiriria rugendo runene rwa kugia na mucie waku andu ayo the ukoragwo kionio haha ni andu makinyukirie ikinya ria mbere mayo makigia manyumba ta maya ukoragwo kionio haha o kwambiriria ono witikio magire makio ni mekwambiriria ithuĩ twaugire tũrĩhũthagĩra mbeca citũ nigetha tweherie nganja na tweherie guoya tukahũthĩra mbeca citũ tugagwakĩra we ugatigwo na nyũmba na ũkaingĩra nyũmba yaku ugatigwo gĩtũrĩha kũrĩ andũ aingĩ moragia mbeca icio tũkombithanagia gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩũkaga na njoherera mbeca cigana tukiheanaga na 12% at reducing balance icio nĩ ta mbeca cia kũheo at reducing balance ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nyũmba yaku ĩgũka kĩndũ ta mirioni 6 we tukwira wethe mirioni 2 na ũngĩkĩona ona 3 orona 4 ti ũru angĩkorwo nĩcio ikuoneka no angĩkorwo ndũrĩ ciothe we wethe mirioni 2 nacio mirioni 4 rĩ Promito nĩ gũgwakĩra na thirĩ wona yarĩkia gwakĩra na thirĩ mirioni 4 ũtigwo kĩmĩrĩha nĩ tũgũkũhe nginyagia mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o pore pore harĩ mbeca icio tũkwĩrĩe kana ũkwenda tũkũhe na mĩaka 2 kana na mĩaka 5 kana mĩaka 7 o kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda tũkũhe nakĩo nĩ tũkũhe maximum ya mbeca icio na tũkũhe na interest rate ya 12%. Tuke gwaku site twambiririe gwaka tukunengere macabi ma nyumba yaku we wikaraga nyumba yaku kana umihũthĩre na njĩra ĩrĩa ũngĩenda kũmĩhũthĩra coke kũu kũngĩ tuthie tutigo tugĩko tugĩthie na mbere ndaririkana ngeri cia mũndũ wĩtagwo Kezia mutumia wĩtagwo Kezia nĩ mũkũrinũ ii acha ti mũkũrinũ okay Kezia nĩ customer witũ arokĩte gũkũ wabici-inĩ aranjĩra njoke ndĩmũgeithie mũno kũrĩa mwena wa Dallas Texas Kezia ngeithi ciaku ciothe nĩ ciamũkĩrĩtwo nĩ andũ othe a Promito na tũtirĩgĩte na Reverend wa Mũita tũtirĩgĩte kwĩ hĩndĩ tũrarĩtie nake na thimũ no tũtirĩgĩte no nĩ kwara nĩ messages tũrarĩtie nake yes thank you na tũrakinyia subscribers 300 congratulations thank you finally 300 wĩ ũkinya 300 rĩu wĩ mũndũ mũgima rĩu ndĩ mũndũ rĩrĩ ndĩ mũndũ mũgima
director wa macani wana kuria rugongo witagwo Areire angeithitie kanjira he kai mukorwo na karanja wa Ngugi na Kagoni ndimuroragira muno tabarira ni tondu mutumia ni wa muoni kuni onawe ni utukite cerebu nduri wana dikioi tiri andu barakinjira koguo ni twiroragire andu ni matwiragira tukamucokeria ngatho cia menye tondu wa wendo wanyu tuhoithie nigetha turikiririe no kihoere ng'ombe ya Kagoni ya githinjo umeririkane muno no kihoe Ngai akimumiri na Ngai amuhe hinya ona ukiheraga macio makukua nginya mutwe hau ndikuhera kuheo heirio kindu gia kuheo wona haha hari raiti ciroka hari raiti ciroka ni kuheo heirio we uhoro wa raiti tigana naguo tikuoya wioeire no ru nduraigua atiriri tondu riu gutire muici na mucuthaniriria cio ni athire hathara nene ri ati hathara athite hathi hathara nene muno na muhoere no wire Ngai amumiririe muno na Ngai arathime uhio wake riu kihoya nwarekani na pressure horo wa irio ciake no aba kunyita ne muci ni ndanyita sawa no gucoka kuria horo wa irio ndigucoka kuria sawa hoithie hoi katwambiriria ciro ikarathi umenye onye ndenda guitaga kiria ndugaita mutu ori ngi ndigetha riri akionere gwa kuria njaũ iyo tuhoya twahoya hinga maitho okay o ringi mwana twagucokeria ngatho Ngai wa Israeli mwathani o ringi mwathani hera saũ tukuhiũhia maĩ ũmũthĩ na nĩguo wega nĩgetha ona mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke ya kwagĩrĩra no tũtingĩenda mũno ũndũ ũcio atĩ ũkorwo oro ũcio atĩ gũkoragwo kũhana ũguo no twende icio ingĩ cikũre wega ng'ombe nĩ twahoya na twĩtĩkie amen utanakihoera mwene ng'ombe ndũnaigua ũrĩa ndauga woiga atia atĩrĩrĩ tũtingĩenda tũkorage atĩ maũndũ ta mau atĩ o mũthenya haha atĩ he ng'ombe thĩnjirwo nĩtũkwenda icio ingĩ cigacĩre no itanakiigua gweta Jimmy ndinagweta Jimmy ni mugwete kumuhoera niki muhoere Ngai amuhe hinya ona rĩngĩ Jimmy mũteithie mwathani tondũ agacoka ũgekiria atĩ no hoye mũno athimirwo kanyamathi akahiũhie maĩ ũke twahoya na twĩtĩkia amen haya nĩ wega nyama nĩ ndĩrauga mũthimirwo mũndũ gakiro na karanja nĩ kũheo kanini nĩ ũkũheo niĩ ndienda kũrĩhio niĩ nake ndagathũkio horo kwanja nyonire kanorete wega mũno nĩ kanoru we ndukamake 3,000 no mũico wa mweri no ũkũrĩhwo nĩ ũgacirĩha hĩndĩ ĩyo kũneo kaneo ti kũrĩha nyuma wĩra-inĩ maicio magĩitĩka na tũtingĩenda rĩngĩ makorwo mahana ũguo tũkorwo mahana ũguo ingĩenda ng'ombe cigacĩre mwĩre mũthuri thai mũthuri thai ũtanakiuga thai rĩngĩ mwĩre mũthuri thai thai rĩngĩ mwĩre rĩngĩ nake mwĩre mũthuri thai thutha wa kũrĩa kĩrĩa gĩkũyũ kĩ thai mwĩre kĩrũme nyambo mũndũ atuagĩra mata ũgacoka ũkagiria mũtwe ũguo nĩ thayũ thayũ thank you so much asante sana